Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, harĩa tũreruta Bibilia, ũhoro wa Ngai, na tũrathoma ibuku rĩa Thaburi, na tũrarĩthoma mweri ũyũ wa Januari, wa February na wa March mwaka ũyũ wa 2024. Haha nĩ tũrĩkoragwo ho kiumia kiumia, na ĩno nĩ lesson ya kerĩ, na kĩongo kĩayo nĩ tũrute kũhoya, teach us to pray. Haha rĩtwa njĩtagwo Mũratha wa Mũgane, na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩramũthomera lesson ĩrĩa tũtaũrĩte na Gĩkũyũ. Nĩ tũcokie ngatho. Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyiria ithaa rĩrĩ, mũthenya ũyũ, kiumia gĩkĩ, mweri ũyũ na mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Tũgĩthoma na tũkĩigua ũrĩa thaburi cia bata thĩinĩ wa ũthathaiya rĩ, tũteithie ona ithuĩ gũcihũthĩra mahoya-inĩ, maũndũ-inĩ mothe rĩ, wendi waku nĩ wĩkĩke. Watũhe thaburi ngoro-inĩ, tũgũkuhĩrĩrie na nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho. Igua mahoya ma o mũndũ no mwĩke wega. Twahoya thĩinĩ wa Jesũ, owe mũhonokia witũ. Amen. Lesson ya kerĩ, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, Januari tarĩki 6 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ gĩkuga tũrute kũhoya. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thaburi 105 mũhari wa 5, Akolosai 3 mũhari wa 16, Jakubu 5 mũhari wa 13, Thaburi 44 ĩyothe, Thaburi 22 ĩyothe, Thaburi 13 ĩyothe, na Thaburi 60 mũhari wa 1 nginya wa 5. Thaburi ya 105 mũhari wa 5 ĩkuga atĩrĩrĩ: ririkanai magegania marĩa ekĩte na ciama ciake, na matuĩro ma ciira marĩa atuĩte. Akolosai 3 mũhari wa 16 ĩkuga rekei ũhoro wa Kristo ũtũrage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, mũkĩrutanaga na mũgĩtaranaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũrĩ na ũũgĩ mũingĩ, ona mũkĩinaga thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kĩroho, mũrĩ na ngatho harĩ Ngai ngoro-inĩ cianyu. Jakubu 5 mweri 13 na ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩ kũrĩ ũmwe thĩinĩ wanyu ũrathĩnĩka, nĩ ahoe. Nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wĩna gĩkeno, nĩ ainĩre Mwathani. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe kiumia gĩkĩ kiumĩte ibuku rĩa Luka 11 mũhari wa 1. Gĩkuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana aarutire arutwo ake. Wĩtĩkio wa atĩ ihoya rĩtarĩ rĩa gwĩciria kana rĩa kwĩruta nĩrĩo ihoya rĩa ma nĩ wonekaga ũnyitĩtwo mũno nĩ akristiano aingĩ. Ĩndĩ arutwo a Jesũ nĩ magunĩkire mũno rĩrĩa merire Jesũ amarute kũhoya. Ngai aigire ibuku rĩa mahoya, nĩrĩo Thaburi, gatagatĩ ga kĩrĩkanĩro. Ti nĩguo tu atuonie ũrĩa andũ a Ngai a tene mahoyaga, no ona nĩguo atũrute ũrĩa tũngĩhoya ũmũthĩ. Kuma o matukũ ma tene, Thaburi nĩ ĩthondekete mahoya ma andũ a Ngai o hamwe na mahoya ma Jesũ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 16 mweri wa 7 na wa 9 ekuga atĩrĩrĩ: mweri wa 7, mũthenya ũcio, ũndũ wa mbere ũrĩa Daudi ekire nĩ kũnengera Asafu na thiritũ ake thaburi ĩno ya gũcokeria Jehova ngatho. Mweri wa 9, mũinĩrei, mũmũinĩre mũkĩmũgocaga, mũheane ũhoro wa ciĩko ciake ciothe cia magegania. Nayo Nehemia 12 mweri wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ:
Alawii aya nĩo mainithagia nyĩmbo cia gũcokia ngatho: Jeshua, Binui, Kadimieli, Sherebia, Juda na Matania. Mathayo 27 mũhari wa 46 ĩkuga ta thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lema sabakithani, noguo nĩ ta kuuga Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nayo Efeso 5:19 ĩkuga atĩrĩrĩ, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na cia nyĩmbo cia Ngai na cia nyĩmbo cia kĩroho, mũgĩcokagĩria Mwathani ngatho na mũkĩmũinagĩra na ngoro yothe. Kiumia gĩkĩ tũkũrongoreria itemi rĩa thaburi na ũrĩa iteithagia andũ a Ngai gũthiĩ rũgendo rwa ũtũũro na gũkũria ngwatanĩro yao na Ngai. Twagĩrĩirwo kũririkana atĩ thaburi nĩ mahoya, na nĩ ũndũ wa ũguo thaburi nĩ cia bata mũno, ti tondũ tu wa morutani macio ma ndini, no ona ũrĩa cingĩtongia na kũgarũra mahoya maitũ kĩũmbe na ma ngwatanĩro. Kũhoya thaburi nĩ gũteithĩtie etĩkia aingĩ gũkorwo na gũikara na mĩtũrĩre mĩega ya mahoya. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrongoreria thaburi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa maũndũ maitũ matarathiĩ wega. Lesson ya kerĩ, mũthenya wa Jumapili, Januari 7 mwaka wa 2024. Lesson ĩno ya mũthenya wa Jumapili kĩongo kĩayo nĩ kũrũmia ũhũthĩri wa thaburi mahoya-inĩ. Kũrũmia ũhũthĩri wa thaburi mahoya-inĩ. Thoma thaburi 105 mũhari wa 5, Akolosai 3 mũhari wa 16 na Jakubu 5 mũhari wa 13. No hĩndĩ twakorwo twacithoma, itemi rĩa thaburi ũthathaiya-inĩ wa mwĩtĩkia nĩ rĩrĩkũ? Njĩra hũthũ ya kũhũthĩra thaburi ũtũũro-inĩ wa o mũthenya nĩ gũkorwo na ihinda o mũthenya rĩa gũthoma thaburi. Ũkambĩrĩria na thaburi ya mbere na kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa mũheane thaburi-inĩ. Njĩra ĩngĩ nĩ gũthoma thaburi iria iraringana na ũrĩa ũtũũro waku ũtariĩ hĩndĩ ĩyo, o ũndũ o wothe. Nĩ kũrĩ thaburi cia gũcakaya, thaburi cia gũcakaya ta mũingĩ, thaburi cia gũcokia ngatho, nyĩmbo, thaburi cia kũhera, thaburi cia ũũgĩ kana kũmatha ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, thaburi cia maũndũ ma tene, thaburi cia marakara na mang'ũrĩ na thaburi cia mahoya ma rũgendo. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka nĩ tũkoragwo tũkĩrongoreria thaburi ici nyingĩ na gũcirora kũringana na kũrĩa cionekaga. Tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthoma thaburi atĩa? Wa mbere, thoma thaburi na wĩcũranie igũrũ wayo ũcoke ũhoe. Gwĩcũrania igũrũ rĩa thaburi gũkuruhanagia kũmĩciria na mĩonere mĩingĩ, ũrĩa mwandĩki wa thaburi aragĩria Ngai na itũmi cia mahoya macio. Wĩcirie ũrĩa maũndũ marĩa ũragerera na ma mwandĩki ũcio wa thaburi na ũrĩa thaburi ĩyo ĩngĩhota gũgũteithia kũheana ũhoro wa maũndũ macio. Nĩ ũrĩgegagio nĩ ũrĩa kaingĩ ũrĩhotaga kũrorithania na kũnyitithania na marĩa ũrathoma hau. Ũndũ thĩinĩ wa thaburi ũngĩkũritũhĩra rĩ, wĩcirie kwa mũhiano wone kana thaburi ĩyo nĩ ĩrarũnga mwĩhoko ũtarĩ wa ma ũndũ-inĩ ũrĩa ũragerera. Thugunda thaburi ĩyo ũrongoreirie o mũndũ wa Kristo na ũhonokio wake na mwĩhoko wa ndũmĩrĩri ya ihinda iraihu ĩrĩa Kristo atũheaga. Ũrĩa tũĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya wagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia kũrora maũndũ mothe ma Bibilia tũrongoreirie Kristo na mũtharaba wake. Ningĩ rĩ, caria itũmi ingĩ cia mahoya tũngĩruta kuma kũrĩ thaburi na wĩcirie igũrũ rĩa ũteithio wacio harĩ we, kanitha waku na thĩ ĩno tũikaraga. Ũria Ngai ekĩre kiugo gĩake thĩinĩ wa ngoro na meciria maku. Angĩkorwo thaburi ĩyo nĩ ĩratwarana na ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ ũĩ rĩ,
hoera mũndũ ũcio. Ũrĩa kũrĩ rĩ, thaburi nĩ ciaragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, na no tũteithĩke mũno na njĩra ya gũthoma na kũiga maũndũ macio iratwĩra ngoro-inĩ citũ. Ũrĩa Kolosai 3:16 yandĩkĩtwo atĩ, reke ũhoro wa Kristo ũikarage thĩinĩ wanyu nĩ kuuga atĩa? Nĩkĩĩ gũthoma Bibilia arĩrĩo ikinya rĩa mbere na rĩa bata mũno ũndũ-inĩ ũcio? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumatatũ, Januari 8, 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ nĩ mwĩhoko mahinda-inĩ ma thĩna. Mwĩhoko mahinda-inĩ ma thĩna. Akristiano othe nĩ moĩ na managerera mahinda ma gũkua ngoro na gũtangĩka, mahinda marĩa marigagwo kaĩ Mwathani areka atĩa, kana nĩkĩĩ Mwathani arareka maũndũ maya mamahanĩkĩre. Na andĩki a thaburi o ene nĩ magereire maũndũ o ta macio, na kũgerera ũrĩa Ngai amamenyithagia nĩ maandĩkire maũndũ marĩa magereire. Thoma Thaburi 44. Thaburi ĩno ĩratwĩra atĩa na nĩkĩĩ ĩ ya bata kũrĩ etĩkia a matukũ mothe? Thaburi 44 ĩkuuga, tũnĩiguĩra na matũ maitũ, Ngai, maithe maitũ nĩ matwĩrire maũndũ marĩa wekire hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ ma tene. Nĩwe warutũrũrire ndũrĩrĩ na guoko gwaku, ũkĩhanda andũ aku bũrũri-inĩ wacio. Wanyaririre ndũrĩrĩ iria ingĩ, no andũ aku ũgĩtũma magacĩre. Andũ aku matiahotire bũrũri na hiũ ciao cia njora, ti moko mao mamaheire ũhotani, nĩ na hinya na ũhoti waku, na gĩthithi gĩaku ciamahotanĩire nĩ gũkorwo nĩ wamendete. Wee nĩwe mũthamaki wakwa na Ngai wakwa. Nĩwe ũheaga andũ aku ũhotani, nĩwe ũtũhotithagia na hinya waku kũhota thũ citũ na kũrangĩrĩria thĩ arĩa matũkagĩrĩra. Mũhari wa 6-10 ekuuga, ndiĩhokete ũta wakwa, rũhiũ rwakwa rwa njora tiruo rũngĩkĩhonokia. Wee nĩwe ũtũhonokagia kuuma gwĩ thũ citũ, na ũgatururia arĩa matũthũire. Wee Ngai, tũtũire twĩgocaga nawe, na tũgũtũũra tũgũcokagĩria ngatho tene na tene. No rĩu nĩ ũtũtiganĩirie na ũgatũconorithia. Ndũtwaranaga na mbũtũ citũ cia ita, nĩ ũtũmĩte tũũrĩre thũ citũ, nacio igataha indo citũ. Mũhari wa 11-15 ekuuga atĩrĩrĩ, ũrekereirie tũthĩnjwo o ta ng'ondu, na ũgatũhurunja mabũrũri-inĩ mageni. Wendetie andũ aku ta nyongo ngũu, tarĩ andũ ũtarĩ bata nao. Nĩ ũtũtuĩte andũ a kũmenwo nĩ arĩa tũrigainie nao, tũtuĩkĩte a kũnyũrũragio na gũthekagĩrĩrwo nĩo. Nĩ ũtũtuĩte andũ anyarare gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, itũthekagĩrĩra igĩtũnyũrũragia. Njikaraga hingo ciothe nyararĩtwo, ngahumbwo nĩ thoni ũthiũ wothe. Mũhari wa 16-20 ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa inyũrũri na irumi cia thũ ciakwa na cia arĩa mathũire, tũkorereirwo nĩ maũndũ macio mothe, tũtariganĩirwo nĩwe, kana tũgatirika kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ. Ithuĩ tũtikũremeire, kana tũkaaga kũrũmĩrĩra maathani maku, ona gũtuĩka we nĩ ũtũtiganĩirie o ũguo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ndĩani, na ũgatũhumbĩra na nduma ndumanu mũno. Korwo nĩ twariganĩirwo nĩ gũgũthathaiya, we Ngai witũ, na korwo twanahoya ngai ng'eni, ti-itherũ we nĩ ũngĩamenyire ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ũĩ meciria marĩa mahithe ngoro-inĩ citũ. No rĩrĩ, mũthenya wothe tũtindaga tũkĩũragwo nĩ ũndũ waku, tũgĩtuagwo ta twĩ ng'ondu cia gũthĩnjwo. Arahũka Mwathani, ũkomete nĩkĩ? Ũkĩra, ndũgatũtiganĩrie nginya tene na tene. Ũratũhitha ũthiũ waku nĩkĩ? Nĩkĩĩ kĩratũma ũriganĩrwo nĩ mĩnyamaro itũ na mathĩna maitũ? Tũgwĩte thĩ tũhũrĩkĩte tũgakoma rũkũngũ-inĩ, tũũrĩtwo nĩ hinya,
Ũkĩra Mwathani ũtũteithie. Tũkũũre nĩ ũndũ we wĩ mũtugi. Ũrĩa thaburi icegũragwo hĩndĩ ya ũthathaiya kanitha-inĩ kaingĩ nĩ wonanagia ũrĩa tũkoragwo na mawoni na ciugo ngũrani rĩrĩa tũrahoya tũrĩ hamwe. Kwĩhingĩra kũu nĩ rũũri rwa ũrĩa tũremagwo na tũkaigua hinya kũng'ethanĩra na ũũma wa maũndũ ma nduma ma ũtũũro. Ona akorwo rĩmwe nĩ tũiguaga ta Ngai atareka maũndũ na kĩhooto rĩrĩa mĩtangĩko yatũgũmĩra, tũtionaga arĩ wega kuuga meciria maitũ tũgĩthathaiya mũingĩ-inĩ, kana ona tũkĩhoya tũrĩ aiki. Gũkorwo tũtarĩ na wendi ũcio no gũtũme twage kuona gĩtũmi gĩa ũthathaiya, kwaga kwaria ma tũtekũhitha ũrĩa tũraigua mbere ya Ngai mahoya-inĩ, kaingĩ gũtũtigaga kĩoho-inĩ kĩa mwĩiguo witũ. Ũndũ ũyũ no ũtwagithie gwĩtĩkia na gwĩtĩkia kũhoya mbere ya Ngai. Kũhoya na thaburi nĩ gũtũmaga twĩtĩkie atĩ rĩrĩa twahoya na twagoca ti kuuga atĩ nĩ tweyehereria kana twakana mũtũũrĩre witũ. Kwa mũhiano, thaburi 44 no ĩteithĩrĩrie ahoi kũhota kwĩyarĩrĩria hĩndĩ ya matangĩko mao mategwĩtigĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũhoya na thaburi nĩ ũndũ ũteithagia andũ kwĩitũrũra mahoya-inĩ. Thaburi itũheaga ciugo tũtangĩhota gũkorwo nacio kana ona gwĩciria no tuge rĩrĩa tũkwaria. Thaburi 44 mũhari wa 18 na 19 hekuuga atĩrĩrĩ: ithuĩ tũtikũremeire kana tũkaga kũrũmĩrĩra maathani maku, ona gũtuĩka we nĩ ũtũtiganĩirie o ũguo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ndĩani, na ũgatũhumbĩra na nduma ndumanu mũno. No ningĩ twarora ũrĩa thaburi ya 44 yambagĩrĩria, mwandĩki wayo aratwĩra ũrĩa hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai ekire andũ ake maũndũ manene. Kwoguo mwandĩki ũcio akonania mwĩhoko wake harĩ Ngai no ti harĩ ũta wakwa. Tũthome thaburi 44 mũhari wa 6. Ekuuga, ndiehokete ũta wakwa, rũhiũ rwakwa rwa njora tiruo rũngĩkĩhonokia. No ona kũrĩ ũguo-rĩ, mathĩna no mokĩte kũrĩ andũ a Ngai. Mathĩna na makaya mao nĩ maingĩ na marĩ ruo. No ningĩ-rĩ, ona makĩhanĩkaga-rĩ, mwandĩki wa thaburi no ararĩrĩra Ngai amahonokie. Akoiga, ũtũhonokie nĩ ũndũ wa ũingĩ wa tha ciaku. Ũguo nĩ thaburi 44 mũhari wa 26. Nĩ tondũ ona gatagatĩ-inĩ ka matangĩko macio nĩoĩ ũũma wa Ngai na wendo wake. Nĩ atĩa kũrora mahinda ma hau kabere rĩrĩa waiguaga Ngai agũkuhĩrĩirie kũngĩgũteithia kũng'ethanĩra na mahinda marĩa mathĩna matũmaga ũigue ta Ngai akũraihĩrĩirie. Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumaine, Januari 10 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine nĩ thaburi ya gũkua ngoro. Thaburi ya gũkua ngoro. Kũhoya na thaburi gũteithagia hoi kũhoya hatarĩ na kĩremithia. Thaburi nĩ iroraga mũtũũrĩre wao kũringana na ikĩro cia Ngai na ikahũthia ũhoro ũcio na njĩra ya kũmarehera mwĩhoko na gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ hamwe nao. Thoma thaburi 22. Nĩ atĩa tũngĩruta kuma thaburi ĩno igũrũ rĩa kwĩhoka Ngai gatagatĩ-inĩ ga kũnyamarĩka kũnene? Thaburi 22 mũhari wa mbere nginya wa 31 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ũndaihĩrĩirie nĩkĩ ũkaga kũndeithia? Ona ũkaga kũigua mũcaayo wakwa. Ngũkayagĩra mũthenya, Ngai wakwa, na ndũngĩnjĩtĩka. Ũtukũ ngayaga na ndingĩona wa kũndeithia. No rĩrĩ, wee ũtũire ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, o wee ũgocagwo nĩ Isiraeli, wee mũtheru. Wee nĩwe maithe maitũ mehokaga,
makwĩhokire nawe ũkĩmahonokia. Mũhari wa gatano nĩwe makayagĩra, nawe ũkamathara kuma mogwati-inĩ, no we mehokaga, nawe ndũigana kũmaconorithia. No niĩ ndĩ o kĩgunyũ no ti mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtanyararĩte ona agathũra. Arĩa othe manyonaga no gũthekerera mathekagĩrĩra, makanyonia nĩmĩ ciao na makainainia mĩtwe yao, makoiga atĩrĩ, ithe we ndwehokete Mwathani, arakĩaga gũkũhonokia nĩkĩ? Angĩkorwo Mwathani nĩakenagio nĩwe-rĩ, arakĩaga gũgũteithia nĩkĩ? No rĩrĩ, we nĩwe watũmire njiarwo, nĩwe wamenyagĩrĩra wega, ona itatigĩte kuonga. Mũhari wa 10, ndũire menyereirwo nĩwe kuma mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, kuma rĩrĩa ndoimire nda ya maitũ we ũtũire ũrĩ Ngai wakwa. Ndũkandaihĩrĩrie Mwathani, tondũ mĩnyamaro ĩ hakuhĩ, na ndirĩ na wa kũndeithia. Thiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ ihana ndegwa, gũtirĩ mwena ona ũmwe thũ icio itariĩ ta ndegwa iria irĩ ũrũme mũno cia bũrũri wa Bashani itarĩ. Injathamĩirie tũnua twacio o ta mĩrũthi ĩrararama ĩgĩtembũrangaga. Hinya wakwa ũthirĩte o ta ũrĩa maĩ maitĩtwo handũ homũ maniaraga na ihenya, namo mahĩndĩ makwa mothe nĩmarekanĩtie. Ngoro yakwa ĩringũkĩte o ta maguta maringithĩtio mwaki. Mũmero wakwa ũng'arĩte o ta rũgĩo rũhiũ, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũkanyitana na thĩa ciakwa. Ũngometie rũkũngũ-inĩ o ta kĩimba, nĩgũkorwo nĩndigicĩirio nĩ mbũtũ ya andũ oru, maroka na kũrĩ niĩ o ta magui mahũtu, na nĩmathecangĩte moko ona magũrũ. Mahĩndĩ makwa mothe nĩmaroneka, nacio thũ ciakwa no kwĩndorera irayĩndorera. Ingũrĩire maitho, nĩ kũgayana iragayana nguo ciakwa, nayo kanjũ yakwa nĩ kũmĩcukĩra iramĩcukĩra mĩtĩ. No rĩrĩ, Mwathani ndũgaikare haraya naniĩ, ũka na ihenya ũndeithũre, amu we nĩwe ũteithio wakwa. Honokia harĩ rũhiũ rwa njora, honokia muoyo wakwa harĩ magui maya, honokia kuma tũnua-inĩ twa mĩrũthi ĩno, honokia kuma harĩ hĩa cia mbogo. Nĩngũganĩra andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku, na ngũkumie ndĩ o gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano kĩao. Inyuĩ mũtĩĩte Mwathani mũkumiei, mũgocei inyuothe njiarwa cia Jakubu. Inyuĩ andũ a Isiraeli mũthathaiei, tondũ ndatiganĩirie ũrĩa ũnyamarĩtio, ona kana akaga kũmũrũmbũiya mĩnyamaro-inĩ yake. Ndamũhithĩire ũthiũ wake, nĩaraigua akĩmũkaĩra amũteithie. Nĩwe ũhete hinya wa gũgũkumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩnene, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte. Ngũhingia mĩĩhĩtwa yakwa ĩrĩa nderanĩire, ndĩ o mbere ya arĩa magũtĩĩte. Andũ arĩa nyamarie nĩ marĩe nginya mahũne, arĩa mamathaga Mwathani nĩ mamũkumie, marotũũra magacĩire nginya tene na tene. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ cia thĩ nĩĩgathathaiya Mwathani, ikamũririkana na imũcokerere harĩa hothe yarũma gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ Mwathani nĩwe mũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe nĩwe ũcithamakagĩra. Andũ othe arĩa etĩĩi nĩmakamũinamĩrĩra. Arĩa othe makuaga magathikwo no nginya magaturia ndu mbere yake. Njiarwa cia thutha-inĩ nĩ ikamũtungatĩra. Andũ nĩmakaheaga rũciaro rũrĩa rũgoka thutha ũhoro wa Mwathani, ona mahunjagĩrie andũ arĩa magaciarwo mamerage atĩrĩ, Mwathani nĩahonokirie andũ ake. Ciugo cia Zaburi 22 mũhari wa mbere no citeithie andũ arĩa maratangĩka kwaria ũhoro wa manyamaro mao na kũigua ta matiganĩirio. Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nĩkĩ ũndiganĩirie ũguo ũkaga kũndeithia no ũkaga kũigua ciugo cia makaya makwa? Ciugo ici hatirĩ nganja nĩ ikoretwo irĩ ngumo gatagatĩ-inĩ ga akristiano, tondũ ciarĩ ciugo o imwe na iria Jesũ arĩ mũtharaba-inĩ aririe.
igatũteithia kuona ũrĩa thaburi yarĩ ya bata mũno harĩ ũmenyeru wa Kristo. Thoma Mathayo 27 mũhari wa 46. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ta thaa kenda Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lema sabakitani. Noguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ona kũrĩ o ũguo, ona hĩndĩ ya mathĩna na magerio, ciugo ici nĩ cicokete ikario thĩinĩ wa Thaburi 22 mũhari wa 22. Nĩ ngũganĩra andũ aitũ ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, na ngũkumie ndĩ o gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano kĩao. Na njĩra ĩngĩ, onakorwo meciria maya no mage gũtwarana na mwĩcirĩrie wa mwandĩki wa Thaburi no onanagia wĩtĩkia wake harĩ Ngai, na akanĩrĩra atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa no arĩgocithagia Ngai. Ũguo nĩ kuuga Thaburi itũrutaga kũrora makĩria ya marĩa matũng'etheire na njĩra ya gũtũhe ciugo cia mahoya na wĩtĩkia, tũkona hĩndĩ ĩrĩa Ngai agacokereria ũtũũro witũ na njĩra ya ũtugi wake. Kwoguo kũhoya na Thaburi gũtwaraga ahoi kũrĩ ng'ongo njerũ cia kĩroho. Thaburi ici ihotithagia ahoi kuuga ũrĩa maraigua na ũrĩa manyitĩte maũndũ, no itimatigaga harĩa marĩ hĩndĩ ĩyo. Ahoi acio mahotithagio kweherera mĩrigo ya maruo mao, mawendi mao kwaga kũhinga, marakara na gũkua ngoro mbere ya Ngai, na kũmwĩhoka mahinda-inĩ o mothe. Ũndũ ũrĩa wonekaga Thaburi-inĩ wa kuuma macakaya-inĩ nginya ũgoci-inĩ nĩ wonanagia ũgarũrũku wa kĩroho ũrĩa etĩkia mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mamũkĩra wega na ũhoreru wa Ngai mahoya-inĩ. Tũngĩĩruta atĩa kuona makĩria ma moritũ maitũ na nĩguo twĩhoke wega wa Ngai, ona kũrĩ ona maũndũ tũrang'ethanĩra namo ihinda-inĩ rĩrĩ? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumatano, Januari 10, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano gĩkuga kuuma kwaga mwĩhoko nginya kũgĩa mwĩhoko. Kuuma kwaga mwĩhoko nginya kũgĩa mwĩhoko. Ithuothe twahota gũkorwo twanagerera mahinda marĩa tuonaga ta Ngai atũraihĩrĩirie mũno. Nũũ rĩmwe ũtarĩ weciria kwahanĩkire o atĩa? Andĩki a Thaburi arĩa no andũ o ta arĩa angĩ, na nĩ mahĩtũkĩire maũndũ o ta macio. Onakorwo nĩ mehia maitũ nĩ matũrehagĩra magerio, rĩmwe nĩ monekaga ta hatarĩ kĩhoto na tũkaigua atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcemania na marĩa tũrang'ethanĩra namo rĩu. Ningĩ-rĩ, nũũ ũtarĩ wakinya hau? Thoma Thaburi 13. Nĩ mĩerekera ĩrĩkũ ĩĩrĩ ya bata ũngĩkũrana thĩinĩ wa Thaburi ĩno? Nĩ itua rĩrĩkũ ũrona ta rĩarehire ũgarũrũku muonere-inĩ wa mũini wa Thaburi? Thaburi 13 ĩkuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũriganĩirwo nĩ niĩ? Ũgũtũũra nginya tene ũriganĩirwo nĩ niĩ? Nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũhithĩte ũthiũ waku? Nĩ nginya rĩ ngũtũũra njiguaga ruo roho-inĩ wakwa, na ngaikaraga ndĩna kĩeha ngoro-inĩ yakwa ũtukũ na mũthenya? Thũ ciakwa-rĩ igũtũũra ihootaga nginya rĩ? Ndora na ũnjokerie Mwathani Ngai wakwa, cokeria maitho makwa hinya ndikae gũkoma toro wa gĩkuũ. Thũ ciakwa tikoige atĩrĩrĩ, nĩ twamũtooria, igĩkenerere kũng'aũkana gwakwa. Niĩ-rĩ, ũtugi waku nĩguo ndĩhokete. Ngoro yakwa nĩrĩcanjamũka rĩrĩa wee ũrĩhonokia. Nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ nĩanjĩkĩte wega mũno. Thaburi 60 mweri wa mbere nginya wa 5 ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ ũtũregete Ngai na ũgatumomorania. Nĩ ũkoretwo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, rĩu tũcokerere. Nĩ ũtũmĩte bũrũri ũthingithe na ũkaũtarũrania. Thinga mĩatũka yaguo, tondũ nĩ kũharagana ũraharagana.
Nĩ ũtũmĩte andũ aku manyamarĩke mũno. Tũrathiĩ tũgĩtũgũgaga ta andũ marĩtwo nĩ njohi. Nĩ ũhete arĩa magũtĩĩte kĩmenyithia nĩguo methare kuma harĩ arĩa marathanaga na mĩguĩ. Tũhonokie na hinya waku na ũtũcokerie mahoya maitũ nĩguo andũ arĩa wendete matharwo kuma ũgwati-inĩ. Thaburi 13 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani, ũgũtũũra nginya tene ũriganĩirwo nĩ niĩ? Nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũhithĩte ũthiũ waku? O rĩngĩ-rĩ, nũũ ũtarĩ wakorwo na meciria ta maya ona angĩkorwo matagĩrĩire? Ngai nĩ ariganagĩrwo nĩ ona ũmwe witũ? Koguo Thaburi 13 ĩrongoragia gwĩthema mahĩtia twĩkaga kaingĩ ma kwĩrora ithuĩ ene na moritũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya. Thaburi ĩno no ĩgarũre mahoya maitũ na njĩra ya gũtũtongoria, gũtũririkania kwaga kũgarũrũka na wĩhokeku wa Ngai kũrĩ andũ ake. Nĩma atĩ ona akorwo Thaburi ĩno yambagĩrĩria na macakaya na mateta, ndĩrĩkagĩrĩra hau. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Thaburi ĩno ĩtũtwaragĩrĩra gũthura na kwĩyendera gwitũ gũthura ũhonokio wa Ngai, nĩgetha guoya witũ na kwaga ũhoreru no gũthiĩ o kahora kwehereire ũhonokia wa Ngai, na twambĩrĩrie kũgarũrĩra kuma kũrĩ gũcakaya gũthiĩ kũrĩ ũgoci, na kuma kwaga mwĩhoko nginya kũgĩa mwĩhoko. Nĩtũthome Thaburi 13 mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ. Nĩ nginya rĩ, Wee Jehova, ũgũtũũra ũriganĩirwo nĩ niĩ nginya tene? Nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũhithĩte ũthiũ waku? Nĩ nginya rĩ ngũtũũra ngianaga na meciria makwa, na o mũthenya ngoragwo na ihoru ngoro-inĩ yakwa? Nĩ nginya rĩ thũ yakwa ĩgũtũũra ĩhotaga? Wee Jehova Ngai wakwa, ndora na ũnjokerie ũhoro. Tũma maitho makwa mone nĩguo ndikae gũkoma toro wa gĩkuũ, nĩguo thũ yakwa ndĩkoige atĩrĩ, nĩndĩmũhotete, na wa arĩa marĩ muku naniĩ magĩkenere kũgũa gwakwa. No niĩ ndĩhokete wendo waku ũrĩa ũtathiraga, ngoro yakwa ĩkenagĩra ũhonokio waku. Nĩngũinĩra Jehova, nĩgũkorwo nĩanjĩkĩte wega mũno. No rĩrĩ, o gũcokera ciugo cia Thaburi ĩno tu, ũtekũnyita ũrĩa iroiga, ndũngĩrehe ũgarũrũku ũrĩa wagĩrĩirwo kũrehwo nĩ gũciuga. Rĩrĩa tũrahoya na Thaburi, twagĩrĩirwo kũũria Roho Mũtheru atũteithĩrĩrie gwĩka ũrĩa Thaburi ĩyo ĩratwĩra. Thaburi nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga mĩtugo na ciĩko cia etĩkia ikagarũrwo, no ti kũmenyithio gwĩka. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, ciĩranĩro cia Thaburi cionekithanagia mĩtũrĩre-inĩ ya etĩkia. Ũũ nĩ kuga twĩtĩkĩraga kiugo kĩa Ngai gĩtwake kũringana na wendi wa Ngai, na gĩtũnyitithanie na Kristo ũrĩa wonanirie mũigana wa wendo wa Ngai, na arĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wokire agĩtuĩka mũndũ wahoyaga na Thaburi onake. Magerio maku mangĩgũkuhanĩrĩria atĩa na Ngai? Nĩkĩ ũngĩaga kwĩmenyerera mangĩkweheria wega-inĩ wake? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Aramithi, Januari tarĩki 11 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi gĩkuga: Ũũi tũcokererie rĩngĩ. Ũũi tũcokererie rĩngĩ. Thoma Thaburi 60 mũhari wa mbere nginya wa gatano. Ĩkuga atĩrĩrĩ: Wee Ngai nĩ ũtũtiganĩirie na ũgatũharagania, ũkoretwo ũtũrakarĩire, no rĩu tũcokerere. Nĩ ũthingithĩtie bũrũri na ũkawatũra. Thinga mĩatũko yaguo, nĩ gũkorwo nĩ ũrenyenya. Nĩ ũtũmĩte andũ aku makorwo na mahinda maritũ. Ũmanyuithĩtie ndibei magathiĩ magĩtũgũgaga. No rĩrĩ, andũ arĩa magwĩtigĩrĩte rĩ,
nĩo mahaicĩirie bendera nĩguo metharagĩre harĩo mona arĩa mamarathaga nota. Tũhonokie no tũteithie na guoko gwaku kworĩo nĩguo arĩa wendete mahonoke. Ũngĩciria nĩ mahinda marĩkũ thaburi ĩno ĩngĩkorwo ĩrĩ ihoya rĩagĩrĩru? Tũngĩgunĩka atĩa kumana na thaburi ĩno ya macakaya ona mahinda ma ũtũũro rĩrĩa twĩna gĩkeno? Thaburi cia gũcakaya kaingĩ ciĩciragio nĩ mahoya ma andũ maragerera mahinda-inĩ ma magerio, makorwo nĩ ma kĩmwĩrĩ, kĩmeciria kana ma kĩroho, kana ona mothe matatũ. No rĩrĩ, ũguo ti kuga tũtiagĩrĩirwo gũthoma thaburi ici ona mahinda-inĩ mega. Rĩmwe no gũkorwo na ũtiganu mũnene gatagatĩ ga ciugo cia thaburi na ũndũ ũrĩa mũhoi ũcio aragerera. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaburi cia gũcakaya no citeithie ona ahoi matarĩ mathĩna-inĩ. Wa mbere, no citũmenyithie makĩria atĩ gũtangĩka nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ũtũũro, na atĩ mageragĩrwo nĩ andũ arĩa athingu na arĩa aganu. Thaburi ici citũiguithagia atĩ Ngai arĩ ona hinya igũrũ wa maũndũ mothe, na nĩ aheanaga hinya na ihonania hĩndĩ ya mathĩna. Ona thaburi-inĩ ĩno, ona gatagatĩ-inĩ ga thĩna, mũini wa thaburi onanagia mwĩhoko wake mũnene harĩ ũhonokio wa Ngai. Thaburi 60 mũhari wa 2 hekuga, nĩ ũtũmĩte thĩ ĩinaine. Wa kerĩ, thaburi cia gũcakaya itũrutaga kuonania tha kũrĩ arĩa marathĩnĩka. Rĩrĩa tũkuonania gĩkeno na ngatho citũ kũrĩ Ngai, na mũno makĩria mbere ya andũ, nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa arĩa marathĩnĩka. Nĩ ma atĩ no tũkorwo maũndũ maitũ me mega rĩu, no ũtoĩ andũ matũthiũrũrũkĩirie maratangĩka mũno. Kũhoya thaburi ici no gũtũteithie kwaga kũriganĩrwo arĩa maragerera mahinda-inĩ maritũ. Thaburi nĩ ciagĩrĩirwo gũtũma tũgĩe tha na kwĩrirĩria gũtungatĩra arĩa marathĩnĩka o ta ũrĩa Jesũ ekaga. Thĩ ĩno nĩ itũũra inene mũno, no Kristo okire kũhonia arwaru na kwanĩrĩra kuohorithio kwa ohwo a Shaitani. Arĩ we mwene hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ aheire muoyo arĩa arwaru, arĩa anyamarĩku na arĩa marĩ na ndaimono. Gũtirĩ ona ũmwe wokire gũcaria kũhonio kuma kũrĩ hinya wake wa kũhonania aingatire. Nĩ oĩ atĩ andũ arĩa mokaga kũmũthaitha amateithie nĩo mereheire mĩrimũ ĩyo. Ĩndĩ ndaregire kũmahonia. Na rĩrĩa wega kuma kũrĩ Kristo waingĩrire mĩoyo-inĩ ĩno yanyamarĩkaga, nĩ mahotire kuona mehia mao, na angĩ makĩhona mĩrimũ yao ya kĩroho ona mĩrimũ ya kĩmwĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai no kĩrĩ na hinya oro ũcio. Na nĩkĩĩ kĩngĩgiria ũmũthĩ ũyũ tuone maumĩrĩra o ta macio? Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Welfare Ministry, karatathi ka magũrũ-inĩ nĩ 24 na 25. Nũũ ũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũrabatara to mahoya maku tu, no ona kũhutio nĩ ũtungata waku onaguo. Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumaa, Januari 12, mwaka wa 2024. Rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Thoma Thaburi 42 mũhari wa 8 na Ellen G. White gĩcigo gĩgwĩtwo Poetry and Song, karatathi ka 159 nginya 168 thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Education. Mahoya na nyĩmbo ciratwarana atĩa na maandĩko maya? Ellen G. White ataragĩria thaburi cia Daudi cia kũhera, kwa mũhiano thaburi ya 51, arĩ rũthiomi rwa muoyo na mahoya make marĩa monanagia kĩeha gĩake kĩrikĩru kĩa mehia make. No ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ rĩa Ellen G. White rĩtagwo Steps to Christ, page 24 na 25. White nĩ omagĩrĩria etĩkia maige kĩririkano-inĩ maandĩko kuma thaburi ici arĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma maiguage wega wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao
na akonania ũrĩa Jesu ekaga akĩanĩrĩra thaburi na mũgambo wake rĩrĩa akorwo nĩ magerio na guoya wa kũmũhinyĩrĩria. Ningĩ nĩoigaga atĩ nĩ maita maigana na ciugo cia rwĩmbo rũtheru cihingagĩrĩrio muoyo-inĩ itomboya-inĩ cia kũhera na wĩtĩkia, cia mwĩhoko na wendo na gĩkeno. Nĩma nyĩmbo nyingĩ nĩ mahoya. Ũhoro ũcio twĩ ibuku-inĩ rĩu twagweta rĩgwĩtwo Education rĩa Ellen G. White, na rĩrathomwo page 162 nginya 168. Rĩrĩa twahoya na twaina thaburi, nĩ tuoyaga ũmĩrĩru, ũcamba, hinya na mwĩhoko wa aini a thaburi. Nĩ matwĩkĩraga hinya tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa kĩroho, na magatũũmĩrĩria atĩ tũtirĩ oiki, o ta ithuĩ andũ angĩ nĩ magereire mahinda-inĩ ma nduma na makĩhotana nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. O hĩndĩ ĩyo thaburi ici nĩ ciratũguũrĩria kuona na njĩra nini ũrĩa Kristo atũhoyagĩra na njĩra nene, nĩ amu atũũraga nĩ ũndũ wa gũtũhoera, o ta ũrĩa Ahibirania 7:25 oigĩte. Oigĩte nĩ ũndũ ũcio nĩ ahotaga kũhonokia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai magereire harĩ we, nĩ gũkorwo egũtũũra amathaithanagĩrĩra. Kũhũthĩra thaburi mahoya-inĩ na ũthathaiya-inĩ nĩ gũtũmaga arĩa metĩkĩtie mamenye maũndũ mothe marĩa andũ makoragwo namo na kũmaruta ũrĩa mangĩhũthĩra maũndũ macio ũthathaiya-inĩ. Thaburi nĩ mahoya na nyĩmbo cia Ngai na andũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, kũhũthĩra thaburi hĩndĩ ciothe ũthathaiya-inĩ nĩ gũtũmaga andũ arĩa metĩkĩtie makorwo me gatagatĩ harĩa wendi wa Ngai na hinya wake wohonania irĩ. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: nĩkĩ mahoya matarĩ ma gwĩciria na matarĩ mũtaratara toyo njĩra ya kũhoya? Nĩ atĩa ũtũũro witũ wa mahoya ũngĩgunĩka kumana na thaburi na mahoya ma kuma kĩrĩkanĩro? Kĩũria gĩa kerĩ: thaburi cingĩteithĩrĩria mahoya maitũ ma kĩũngano atĩa? Arĩrĩria njĩra imwe kanitha waku ũngĩka gũteithĩrĩria mahoya mayo ma ũtungatĩri. Kĩũria gĩa gatatũ: thaburi cionanagia atĩa ũritũ wa rũgendo rwa andũ rwa wĩtĩkia na hinya wohonania wa wega wa Ngai? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩyo ya kerĩ ya kiumia gĩa kerĩ, na rĩu kiumia gĩkĩ tũrorete gĩa gatatũ. Lesson ya gatatũ kĩongo kĩayo nĩ Mwathani nĩwe ũthamakaga. Mwathani nĩwe ũthamakaga. Nĩ ngũgũkarĩrithio rĩngĩ ũkorwo na niĩ kiumia gĩkĩ, thabato yathira, thabato ĩgĩũka gũthira twambĩrĩrie hau. Nĩ tũcokie ngatho o rĩngĩ rĩmwe. Baba, nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhe ciugo ici tũkahota gũcithoma na tũkona ũrĩa ona Jesũ acihũthagĩra. Tũteithie mũndũ o mũndũ tũgunĩke nĩ kũhoyaga thaburi, nĩgetha tũgũkuhĩrĩrie na tũkuhanĩrĩrie ithuĩ ene tũnyitanĩte moko tũrorete gwaku, tũkĩgucagĩrĩria arĩa angĩ matũthiũrũrũkĩirie makĩgucagĩrĩrio nĩwe nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thaburi icio cia macakaya na cia gũkena na cia maũndũ mangĩ maingĩ nĩ igũtũteithia mũno thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Thengiũ wa mũthingu, tacokia ngatho, tũrathime ithuothe harĩa mũndũ arĩ, na wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo namo ũgĩtũtongoria. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.